Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Cathedral, mũnini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki augĩte thirikari yanyihanyihia kĩgĩna kĩu kaunti itigũkorwo ikĩhota gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ Wanjikũ. Hatuwezi wezesha kufikisha zile big four kama budget inafanywa alafu pesa zinakosekana. Manake ukiangalia zile functions ziko devolved, agriculture ni moja, na tunaongea mambo ya food security, tunaongea mambo ya universal health care, mambo ya health iko katika devolved. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa budget ya county imefanywa, hela za county ni only 36%. Ingekuwa ni mzuri county pesa zao wapewe bila kubadilisha kubadilisha. Mwaniki nĩorĩtie aikari a kaunti ya Laikipia gũkorwo meharĩrĩirie nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo kwara ica ikuhĩ, gũkũ akĩũria thirikari nene kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gwaka ndemu cia gũtega maĩ thĩinĩ wa kaunti iria ciaragĩrwo mũno. Tumeingia ile hatari ya hewa, unaona jua imeshika, ng'ombe zimeanza kuingia katika mashamba ya wananchi. Hivi karibuni utaanza kusikia sasa wananchi wanarubana. Sisi tungependa kuwasihi wana Laikipia tukae pamoja, tuangaliane kama Wakristo, watu wa dini, watu wapenda Mungu, manake kila mtu ana haja ya kuishi. Oho nĩorĩtie atongoria othe kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩrio matũũra-inĩ mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.